Rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩ rũgwetete mamwe ma macira marĩa makoretwo magĩthuthuria ma njũragano cia atumia, mamwe mamo makiuga nĩ marĩkĩtie gũkinya igoti-inĩ na ekwĩrwo magatuĩrwo, mangĩ no marathiĩ na mbere magoti-inĩ na mangĩ makauga ũthuthuria wa mono ũrathiĩ na mbere. Maugĩte nĩguo kũhukia ngero ici nĩ mahingũrĩte wabici thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI ĩrĩa ĩrĩkoragwo na ataramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma macira maya nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ na ũtuithania wa macira maya. Oho rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ mahingũrĩte rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũrĩrũagĩrĩra ihoto cia atumia na ciana ona gũteithĩrĩria arĩa makoragwo magurarĩirio ngero-inĩ ici, makiuga maabitha arĩa marĩkoragwo wabici-inĩ ĩyo no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra morutani. Igũrũ rĩa ũguo maugĩte nĩ maranyitanĩra na honge itiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mahutagio nĩ ngero ici nĩ mona kĩhoto kĩao, gũkũ makĩũria mũingĩ matikahithagĩrĩre ekwĩrwo ĩndĩ mamateithagĩrĩrie na ndũmĩrĩri o yothe ĩrĩa marĩkoragwo nayo ĩgiĩ ekwĩrwo a ngero ici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.